Nĩ mũrũrũngano wa aciari arĩa ciana ciao ithomagira cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩawambuto kumana na kĩrĩa maugĩte ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ nĩ wambĩtie gũtemanga mĩtĩ na kũmĩendia nacio mbeca igakorwo ikĩnyua ime. Na cukuru rĩu nĩ maninĩte mĩtĩ na tũtimenyaga kũrĩa mbia cithiaga cia mĩtĩ. Ta kwĩ mũthenya ũngĩ nĩ maratemire mĩtĩ na mĩtĩ na andũ matirona twarũngana kwa wega maratũingata na tũrĩa tũtikwendekana kũu. Na mwana kũu nĩ thomithagia iko na ndĩmũ komiti. Rĩu niĩ tũrakua gũkorwo atĩ kinya kũrathiĩ gũgatemengwo mĩtĩ kũu na niĩ ndirĩ mwĩre na ndathiĩ kwaria ngareherwo gĩthĩna, ngareherwo thigari na ngekwo maũndũ icigo njũru mũno irerwo atĩ nĩ tũrĩte mbeca kĩkorogoco. Maiyũirwo nĩ morũrũ maingĩ, aciari aya maugĩte matikuruhanagio hĩndĩ ya gũkinyanĩrio kwa matua ma bata cukuru-inĩ ũyũ, gũkũ makiuga cukuru ũyũ nĩ mũrekererie kuona cioro nĩ ithũkĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ arutwo arĩa mathomagira cukuru-inĩ ũyũ. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kĩa mwana ũmwe na ũrĩa ũrahonokire ciarera kũgwa kĩoro. Mwana wakwa e kĩrathi gĩa gatatũ, no kwĩ mũthenya wa kana nĩ nderirwo nĩ mũtumia harĩa he mwana wakwa wagwĩte, to nĩ ahithĩrio nĩ kwĩrwo erĩtwo ndakoige, na rĩrĩa ndoririe mwana akĩnjĩra nĩ habokire kĩoro kĩu, no kwa bahati njega ya Ngai nĩ harĩ na mĩri nĩyo yamũnyitĩrĩire akĩgucio nĩ twana tũu tũngĩ. He ũthi nginya ya gũkũ gũtikoragwo, ĩkoragwo kĩndũ kĩũru tondũ ndũngĩikara kĩoro gĩkunĩke na magoko mwana coke agĩkũrwara korera, nona rĩu maũndũ ta maũndũ nĩmo tũrabeci. Oho aciari aya maugĩte matigwĩtĩkĩra mĩgambo yao ĩkaiguĩka hĩndĩ ĩrĩa irathi ikamomoka, kuona nyingĩ ciacio irĩ kĩgera-inĩ gĩa kũmomoka kumana na mĩatũka mĩnene ĩrĩa ĩroneka thingo-inĩ. Mũciari wa natharĩ na ningĩ hoya thirikari itũ, Mũthoni, Mũkara na ngavana wa Iria moke matũthondekere irathi tondũ ciana citũ nĩ ikũgwĩrwo. Nĩ tũraiguire na gũkũ Ndagurĩti ciana ikĩgwĩrwo na igakua inyanya. Ithuĩ rĩu tũtikwenda gũkinya hau kũragĩrwo ciana citũ. Rĩu itũ iyũrĩte mĩatũka, irathi nĩ kũgwa iragwa, mwana ona no age kũgwĩrwo kũu thĩinĩ makorwo magĩthaka na kũu thutha na mwana ũcio agwĩrwo. Tũngĩteng'era rĩrĩa mwana witũ akuire, nĩkĩo tũrauga ciaigana nĩ ciaigana, moke nĩgetha tũnyitanĩre matũteithie na matwakĩre cukuru. Ona gũkĩrĩ ũguo, igeria rĩa gũkinyĩra bodi ya cukuru ũyũ nĩ rĩtũngirwo na ũregani mũnene, kuona mũikarĩri gĩtĩ bodi-inĩ ya cukuru ũyũ nĩ akũgiragia andĩki a mohoro gũkorwo makĩoya mbica, ona gũtuĩka nĩ tũmũrekondire na njĩra ya thiri na kũrĩa augĩte mĩtĩ ĩno ĩratemagwo nĩguo ĩkorwo ĩgĩthondeka cioro. Gũkomana nĩ ndĩrarehire and I am board chairman na ngoka kũripia na nyuma na board today nĩ ũndũ wa kĩoro gĩkĩ na thukuru ĩno. Na gũkũ mũthenya ũngĩ nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩyo maranjũria mĩtĩ watema nĩkĩ, ndamĩra ndatema nĩ ũndũ wa kĩoro gĩkĩ na mĩrango harĩa ya cukuru. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩawambuto Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.